Ni mwihoko wakwa no thiete na mbere na kwirorera Kiheo Television iri kwihada wega thaa mũgwanja cia mĩraho mahinda mangĩ mega turanyitanira ni undu wa mohoro ma Kiheo Kabiro na njĩra itiranĩte turia tukuharĩrĩirie ndire wika no indi turanyitanira na memereke na njĩra yacio kwĩtagwo Naomi wa Mathu njĩtagwo Francis Wairura na tũrĩ o gatagati ka mũciĩ wa Nairobi kũrĩa kĩgomano kĩa Africa Forward Summit kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri na nĩwe Musalia Mudavadi no athiĩte na mbere na gũkorwo akĩnyita ageni makĩria ma ageni 30 arĩo nĩ president a mabũrũri matiganĩte gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Nĩ harĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto nake arĩ kuo kũrĩa manyitanĩire na president wa Faraja na nĩwe Emmanuel Macron. Lwatadi yake kai sijatuma lwatadi yake tuingie twende tu kwa ingine story tu ni kuhitithio kwa Museveni. Na kuma gũkũ gatagati ka mũciĩ wa Nairobi rĩu reke tũhiũke nginyagia kũrĩa Kampala nĩ bũrũri-inĩ wa Uganda. Atongoria kĩhĩrĩ no mathiĩte na mbere na gũkorwo mekinyĩtie harĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio gwa president wa bũrũri wa Uganda na nĩwe Yoweri Kaguta Museveni. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na nĩwe Professor Kithure Kindiki gatagati ga atongoria angĩ nĩo mathiĩte na mbere na gũkorwo manyitĩrĩire mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto. Museveni wa Uganda arakorwo akĩhĩtithio gũkorwo agĩtongoria bũrũri ũcio kwa itĩna kana gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 20 na na tukiuma bũrũri-inĩ wa Uganda kũu nĩ Entebbe reke tũcokererie nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ. Orĩrĩ kĩgomano kĩa Africa Forward Summit kĩrathiĩ na mbere mũtongoria wa ndundu ya Minister Musalia Mudavadi nĩ agĩte na gĩikaro kĩa mwanya na aruna ake a Uganda, Eswati o ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ wa Namibia. Kĩgomano gĩkĩ ũguo gĩthiĩte na mbere na gũkorwo gĩkĩendereria maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ wĩiguano gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya, Eswatini o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Uganda gatagati ka mabũrũri mangĩ. Yeah, so it's the first of na tũgĩthiĩ na mbere atongoria matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩheana maoni matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ kwahũrwo kana gwatũrwo gwa kaunti ya Kiambu na gũtuĩka kaunti igĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Agatha Wairimu ehiũkĩte kaunti ya Kiambu mwena wa Thika na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Anyiti itemi nini ya Thika nĩ mendekithĩtie kaunti ya Kiambu gũratũranio maita merĩ gũkĩrĩkana kũrũmĩrĩra namba nene ĩrĩa ĩkoragwo kaunti-inĩ ĩyo. Anyiti itemi acio maugĩte gũthondekwo gwa kaunti ya Thika gũgũkuruhanio Juja, Gatundu ya rũgongo na ya mũhuro, Ruiru na Thika. Makiuga rungu rwa mũbango ũcio Thika ĩrĩ na ũingĩ wa andũ matanyihĩire milioni 1 rĩrĩ icigo ingĩ igũkorwo irĩ rungu rwa kaunti ya Kiambu. Today we enter the second phase of the process of petitioning Senate for the splitting of Kiambu County and the creation of a separate Thika County. The first phase culminated in the presentation of the memorandum
to the NADCO, the National Dialogues Committee, on the 2nd of October 2023 at Bomas of Kenya. The new proposed county will include constituencies from the former larger Thika district, being Thika Town constituency, Juja constituency, Roiro constituency, Gatondo South constituency, and Gatondo North constituency. Aria maranyita ndeto ino mbaru maugite kaunti ya Kiambu ni nene muno, anyitite mĩacio makiuga kurumirira kugayanio kwa kaunti iyo niguo guteithĩrĩria muigi gukinyirwo ni motungata ma uthii wa na mbere na njira huthu. When you look at why we want Thika and not just the municipality area of Thika, because the city is to elevate the municipality of Thika into a city. What we are talking about is the elevation or the splitting of Kiambu County with the entire population of more than 2.4 million to 2 counties that will now ease up service delivery and engagement and of course representation. Remember, Thika is one, or Kiambu is one of the unique areas that we have. We have polling stations and areas that are located across on the other side of Murang'a. These people are voters in Thika, yet administratively they are located elsewhere. So this is actually to consolidate and to bring everyone who is supposed to be within a particular area to be. And these are some of the wrongs that were created when the counties were coming into being. Makiaria tauni-ini ya Thika, anyitite mĩacio maugite Thika ĩngĩtuo kaunti ĩrĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra yo nyene kũrũmĩrĩra ũigithia wa iganda, gĩthomo na biacara gĩcigo-inĩ kĩu. Maugite kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtithĩranagia mabataro ma motungata kaunti-inĩ iyo ĩrĩ yothe. Own source revenue of about 2.9 billion, own source revenue of about 5 billion, and from the equitable revenue allocation under 5 billion. So we are saying it could be a county that has more than 8 billion annually. And with that, we believe the county will be sustainable. So sustainability should not be an issue. Ohoro-ini ma Kiheo TV, Agatha Oirimu. Nĩ ngatho Agatha Wairimu. Na kuma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu reke tũhiũkie nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ ma Meru. Rĩu rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũthiĩte na mbere na gũkorwo rwambĩkĩte mũbango mũrũmu wa plea bargaining ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro wa Njirũ wa Njeri aratarĩria. Ruhonge rwa ucirithania bũrũri-inĩ nĩ rũrugũrĩtie mũbango mwerũ wa kũnyihanyihia mũhatĩkano wa oho njera-inĩ cia kaunti ya Meru. Mũbango ũcio na ũrakũrĩkana ta plea bargaining rungu wa wĩiguanĩri gatagatĩ-inĩ ka mwena wa thitango na mwĩkũĩrwo. Kwa hivyo kwa hii mambo ya plea bargaining, mimi ndio paralegal kule prison tukiwa na ndugu yangu, ndio tunaandika submissions ambaye wakati mfungwa anafungwa, si ndio tunawasaidia huko, kwa sababu wengi hawana ile uwezo ya kuweza kupata wakili. Wanapofungwa sisi tunaingia katika faili zao, tunawasaidia, tunawaandikia appeal, inaweza kuja hapa kotini. Na nyingi pia imeweza kusucceed kwa sababu wanaachiliwa mara nyingi. Kwa hivyo kwa mambo ya plea bargain, yoona tungeomba tu wakati mnapeana hii sentence, the maximum sentence inavunja moyo sana. Ruhonge rwa magoti rugite mũbango ũcio nĩ rũkũhotithia gũteithania kwa macira kuoya mahinda manini oho gũkinyanĩria ihoto hatarĩ gwĩkururia. Hapa katika High Court tukiangalia zile kesi tunazo za mada zenye zinagoja kusikizwa ni kesi 446. Hizo ni kesi mingi sana kwa hakimu wawili. Ndio tukaona huu taratibu ukiutilia maanani utatusaidia kuondoa idadi za kesi na tuweze kutoa huduma bora zaidi. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Meru Stephen Gĩthĩnji nĩ ahithũrĩtie atĩ igoti rĩa Meru rĩrĩ na macira maingĩ ma njũragano na marĩa matarĩ marathikĩrĩrio na gũtuithanio. Oho kuga igoti rĩa Meru rĩrĩ na ũnyihu wa acirithania ambao wenye walikubali na kuitikia huu mwito katika High Court walikuwa kwa kesi 94. Kesi 94 katika koti ya chini Magistrates Court
zilikuwa koti 56. Ndio tukaweka pre-bargain service month, ndio inaanzia siku ya leo, ndio tukai-launch officially tukiwa wote siku ya leo, tukaelezea wananchi kuhusu huu taratibu na kumalizia huu mwezi tutaona tutakuwa tumemaliza kesi 100 na kama 50 hivi, ambayo itakuwa ni idadi nzuri zaidi. Ngiribotera mohoro ma Kiheo TV, njĩtagwo Maureen Wanjiru. Ngatho Maureen Wanjiru, na tukwamba gwikiria na riboti iyo, na nituracokereria na riboti ingi ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano kuria Kapsabet toria tuharĩrĩirio nĩ mwandĩki wa mohoro na niwe Njoki wa Maina, ũndũ ũmwe na riboti ingĩ itiganĩte ciĩgiĩ bata wa thayũ gatagatĩ ga Kenya kana mũhaka wa Kenya na Ethiopia. Nituracokereria. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia wĩtĩkĩrĩku. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email ito niyo info@kiheotv.co.ke. Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na Smart Driving License. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164
003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo Kemuma. Njoo na mi Kemuma. Twende Kemuma. Vitu ni fresh mali yote fresh. Hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi njoo na mi twende Kemuma Engineering System. Kwa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Wagachoke ne toradane nawandada digo denjera. Nĩ nduku-inya cia tabarĩra yaku ĩrĩa wendete ya gwĩceka tũciongereire mwago nĩguo we na kũmboeka mũikare mũraihanĩrĩirie. Hashtag inya cia gũkwagĩrithĩria mĩthenya yaku. Monday nĩ hashtag mũthenya wa kerĩ nĩ gũtaũkwo na kũmenya ciĩgiĩ mũcani ũcio ũgũcanjamũraga thĩinĩ wa hashtag tumenye msanii sana languages. Tukienda sasa hizi zingine za mathematics, sciences. Naguo mũthenya wa Wednesday ni hashtag kĩũndũ kĩa mwanya oya twagũtarĩria maũndũ ũtoĩ ũtarĩ waigua na marĩa ũĩ ũtoĩ gĩtũmi kĩamo. Nĩ ũĩ rũĩ rũrĩa rũteng'eraga mũno thĩinĩ wa Afrika, nĩ ũĩ rũĩ rũrĩa rũteng'eraga thĩinĩ wa thĩ yothe. Ramithi nĩ matene. Hashtag matene yani matu maũndũ marĩa mahanĩkaga tene na marathiĩ mariganĩire tũgĩkũririkania nĩguo ndũkariganĩrwo nĩmo. Tikaguiga bita nĩkĩwaria gĩtũitwa nyoni tataika nyone nĩ gwĩceka tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Kĩheo TV. Ũgĩterevwo nĩ waku ũtagũtiga kanda ya iheo kĩhĩri MC Kĩhenji wa Gĩtawa. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Naam, karibu nitwacokereria hari ikereka ria keri na ria muthia. Mihango yoro muthenya no ithiete na mbere na gukorwo ithararite mwena wa Sabet na ni thutha wa muingi gukorwo ururunganite magitetio horo wigi guthuka gwa bara. Mwandĩkitwo wa mohoro Njoki wa Maina arĩ na riboti ĩno na njĩra ithĩranĩte kuma Kapsabet. Magana ma aikari a gĩcagi gĩa Kiropket kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Emgwen kaunti-inĩ ya Nandi nĩmarũrũnganĩte gũthing'ĩrĩria amwe a itang'a gwĩtĩkĩra kwararamio na waki wa barabara ya Kapkonoin, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui na biacara kwa ihinda mwena wa Kapsabet. Nĩguo kũhotithia gũtuithanio kwa naihenya kwa makaya mao, aikari acio arĩa makũiyĩirwo nĩ matũkũya nĩ mahotire kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia mĩgũnda, mbunge ya kaunti ya Nandi, wabici-inĩ ya gavana na kamishna, itanya-inĩ rĩa kũneana makaya mao mothe. Tumekuja mpaka kwa lands, wakatuambia mwendo wa gavana. Tumekuja kwa gavana, barabara ikafungwa, gavana hayuko.
So sisi tukajiambia tumetoka kutoka kwa Lance mpaka Gavana. Tumekuwa kwa ofisi ya Gavana yuko. Sisi tukajiambia tupate solution ya kufunguliwa barabara ya Kapkanoin. Tufunge barabara ya kwenda kwa Gavana. Magari yenyewe kwa Gavana ifungwe isitoke. Tupate solution Gavana ajitokeze juu amejificha. Ama tukesha hapa. Tumeomba hii barabara iundwe kwa miaka nyingi. Lakini amekataa kutuundia. Ametuambia hakuna allocation. Sisi kama wana kijiji tumefanya public participation. Tumekusanya pesa kidogo, tukakuja kuomba tufunguliwe. Pia venye amesema hakuna pesa, tumetafuta pesa yetu. Lakini ameenda kule amesema hii barabara inaguza ndugu yangu. Aikari acio oho no matetete makiuga ati makoretwo magitwara makaya mao makiendekithia guthondekwo gwa barabara iyo kuona ni barabara ikoretwo ikirituhia mihango ya ukui muno makiria kuri atumia aria manyitika utuku magithie thibitari kugia mwana. Na tumefuata sheria jinsi inavyotakikana hadi tukapewa tarehe ya kupanuliwa kwa hiyo barabara, lakini ikafungwa na ikazuiliwa kwa sababu hiyo barabara inakusa mmoja wa wakaasi wa pale. Tumekuja hapa leo ili kuomba gavana wetu, kwa sababu hiyo barabara iko chini ya serikali ya county, ili aweze kutusaidia hiyo barabara ipanuliwe. Kumekuwa na changamoto sana, wagonjwa wanaumia, hata wamama kujifungua, kufika kwa barabara tu mahali wanaweza kuaccess barabara kufika hospitalini ni ngumu. Gethie na mbere na gukumathira maria marathi na mbere na gukunuka guku bururi-ini njitagwo Njoki wa Maina. Nĩngatho Njoki wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wagi wa thayũ na ũthii wa na mbere nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩhotomia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya o ũndũ ũmwe na gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Ethiopia, kũrerĩkana atĩ kũrĩ thayũ wahota gũkinyanĩrio o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ megiĩ ũthii wa na mbere mũingĩ wa Kenya na Ethiopia mũno arĩa makoragwo maikarĩte mũhaka-inĩ no makorwo makĩgacĩrithia mĩtũrĩre yao. We were able to pull together or put together all the peace structures in Moyale into one, and we put all of them under the umbrella of Sub-County Peace Forum. We crossed to the Ethiopia side. On the Ethiopian side, there are more other challenges, which is far much complicated than Kenyan side. Kenya, we have been grappling with the issue of ethnic communities and clans. There is complexity around region. To the right side of the road, you will see a Somali flag. To the left side of the road, you will see an Oromo flag. And then within the Oromo flag, there is municipality, there is already administration. How are you putting all this together? We then started similar conversation on the other side. We brought the two regions together, we brought all the stakeholders together, and we ended up forming them into one peace structure. In Ethiopia or Kenya, we contact each other, so we have become now brothers, live in under one umbrella. We can contact each other, we can communicate each other every day in any situation. Before this establishment of this committee, we didn't communicate, we didn't have any communication. Now between us there is a love and harmony, we live together. Not forgotten, today I'm in Mio and Sololo. I think we are in Mio, which is Ethiopia side, and we are passed through Sololo, their border. So we are here to gain, to learn how these people live and how these people, these committees also exist and how they work together. So we have enjoying this journey, which not a long journey but a short long, through this rain, this pleasant day. Today we have a delegation from West Africa, Ivory Coast, Burkina Faso, Mali and Guinea. They have come to see what magic medicine we had that made 34 years of animosity turn into peace in a year. That is why they are here. They have traveled all the way from West Africa to come and witness.
na riboti iyo niyo yakorwo igitwikirira gaturumo ka mohoro maria tuma namo ni ngatho cia mwanya kuri othe aria matigirira ati mohoro maya ni makorwo megukinyira na njira iria yagirire Juma Wika no idituma na memereke na njira yacikwo etagwo Naomi wa Mathu Ngai witu enda reke tugatungana nae mohoro-ini mangi muthenya wa Friday no rucio ni thini wa tabarira ya gugithererũka nie njitagwo Francis Wairũra. Good afternoon.